Halo? Hello. Habari yako? Mzuri sana. Unajua kuongea Kikuyu? Mimi najua Kikuyu. Okay. Leo beta wate wa mbere. Abere? Jetagwa Jane. Jane yo. Jane mweni. Kwanyu niko. Gwito. Gwito nĩ Kĩrĩma Mbogo. Kĩrĩma Mbogo. Wahikĩte kũ? Niĩ ndahikĩte ikamba-inĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩciĩki. Nĩkĩ gĩathire na mbere ngũtaragĩrio nĩ Maci? Niĩ mathĩna marĩa ndanjirie kuona rĩrĩa andũ acio akwa mũthuri monire mũthuri wakwa mũrwaru noguo manjirie kũnuma makĩnjĩraga ona akua hatirĩ kĩndũ ingĩona na gũtirĩ mũgũnda ingĩona kũu kwao ti kũhika ndĩrahikĩte. Alafu nĩ akinyire andũ akomete thibitarĩ medical Thĩka na magĩũka makĩmũruta Thĩka. Mamuoire haha nyũmba, mamũreire haha nyũmba magĩcoka makĩmũkua kĩa hinya makĩmũtwara gĩcagi. Rĩu thutha wa wiki ĩmwe tondũ niĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ ona tigiti ingĩkinya kwao nĩ ndethaga ũteithio ũrĩa ingĩteithĩka nyone tigiti itarĩ nginya irio cia kũrĩa na ngĩaga fare na ngĩthiĩ kũndũ guothe nginya kwa MCA atirĩ handũ ndateithĩkaga. Nĩguo ndacokire kũigua na andũ makiuga he mũtumia wahũrĩirwo thimũ akĩrwo nĩ ahurũkire. Rĩu nĩguo thutha ndathire mathiko. Ndathiĩ mathiko nĩ maugĩte mathiko mau ndigakinye no nginya life history maugĩte mambĩte makandĩka ndahikanĩtie. Yani niĩ nĩ kũigwo ndĩraigĩtwo na ndĩna ciana 6. Niĩ nĩ ndacokire ngĩthiĩ mathiko kĩa hinya no nĩ tondũ nĩ ndonete andũ a gũkũ njikaraga mathiĩte na niĩ ngĩthiĩ tondũ ona haro nĩ ingĩatuthũkire kũu mahũre na ngĩmũthika. Twarĩkia kuma mathiko nĩ mahũrĩire thimũ makĩnjĩra ndiganĩrwo ti kũhika ndĩrahikĩte na kũu ndikanakinye wakora ndirenda gĩkuũ ndikanakinye kũu. Niĩ nĩ ndathire ngĩriboti kwa cibũ wa gũkũ. Cibũ nake akĩandĩka marũa ndwarĩre cibũ wa kũu. Cibũ wa kũu nĩ anjĩrire atĩ wakora mũndũ ndaragũrĩtwo na kĩndũ kwao ũcio ndakoragwo mũtumia wa mũndũ. Namo nĩ mamenyire nĩ ndarĩ gwa cibũ makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra ona thiĩ gwa cibũ kana thiĩ kũ nĩ thĩna wa tũhũ ndĩraruta. Thutha ũcio nĩ ndacokire mwana wakwa akĩnyitwo nĩ thĩna, mwana ũmwe wa kahĩĩ ũtuĩtwo kũu akĩnyitwo nĩ thĩna wa kũgũrũ akĩrwara kũgũrũ gũkĩimba na ngĩmũtwara thibitarĩ ya Thĩka. Ndamũtwara thibitarĩ ya Thĩka ndiarĩ ona ciringi na agĩkoma 2018. Nĩguo akomire agĩkwo operation ya kũgũrũ mũrimũ ũgĩethwo ũkĩaga. Hau ngĩcoka ngĩamba ngĩtunywo mwana nĩ kwaga mbeca cia kũrĩha kũu medical. Nĩ ndathire na mbere na gũikara kũu na ciana ici nĩ aikarĩte thibitarĩ ndathiaga kũmuona na kũmũthambia. Makĩrega gũkũnengera mwana? Nĩ macokire kũne thutha wa gũteceka mũno. Manengera mwana ũcio ti kũhona ahonete. Ndainũkire onake arĩ o mũrwaru kũgũrũ nĩ ekĩtwo operation no nginya ndawa cia kũnyua ndingĩciona tondũ ndirĩ handũ ndĩ wĩra. Ngĩthiĩ ngakayagĩra mũndũ o ũrĩa waigua tha akangũrĩra ndawa no nĩ gwakinyire handũ kũgũrũ kũu gũkĩrĩka biũ. Kwarĩka gũkĩrwo no kũrengirwo rĩu mwaka ũyũ ũrathirire mweri wa 6. Nĩ ndathire ngĩaranĩria na andũ angĩ. Andũ acio makĩnjĩra nĩ mekũrũgama na mwana ũcio kũngũrĩrwo ndawa na makĩhingũrĩre NHIF. Rĩu mwana ũcio aranyua ndawa cia 10,000 o mweri nginya andũ acio rĩrĩa marahingire wĩra acio rĩu andũ acio mangũragĩra ndawa makĩhinga wĩra. Rĩu ngĩaga nginya mũngũrĩri ndawa na ngĩaga nginya ũrĩa ingĩhota mbia cia kũrĩha NHIF. Rĩu mwana ũcio kuma mweri wa 3 nĩguo ndamũtwarĩte rĩa mũico. Ciana nĩ 2 ikoragwo ndwaru ndiacokire gũcokia ciana icio medical tondũ ndirĩ na mbia. Ndĩrarigwo na ndandĩkĩrwo ndawa ngũruta mbeca kũcia tondũ ciana nĩ 2. Nani nĩ ngoragwo nginya na thĩna wa blood pressure na asas. Ona rĩu tũraria nawe ndĩna thĩna wa blood pressure na asas. Nĩ hakinyĩte handũ nginya irio cia kũrĩa ũgakorwo nĩ thĩna gwakwa. Itonete mũndũ ũngĩhota kũhe irio icio ndingĩmuona na ndarĩ na ciana 2 secondary.
wa mbere ari form 1 form 2 baba wa kihuruka na wa keri ari form 2 form 1 na riu ginya ciana icio ngiaga mundu ngindihira mbeca uyu mwe ni ndarihagirwo ni andu metagwa Shufafu athoma mathomo agacokia Shufafu igitiga kundihira ciana ikiingatwo igikara mucii mwaka ucio urathirire ciikara mucii nake mwana uyu ngi no murwaru nie ndi murwaru ga uyu ngi ni murwaru niguo ndonire musamaria mwema wa kundihira mbeca imwe nini nigetha mwana ahote ku report cukuru ucio munene wa form 4 athomagira kumani Kiranga Boys kumania na hau uyu ungi akiingatwo agikara mucii ngithie ngiyaria kuri andu aria mangurire ndawa makinjena ni mandihira thiri wa ku boarding na madutira ku boarding makimurehe Broadway makinjira mandihira tamu imwe eno ya keri riu ngetha uria ngwika ndirihire tondu batire mbeca ingi mandeithia kundihira tamu imwe kumania na hau ni ndathire na mbere na kunyitwo ni murimu uyu wa blood pressure na asasi ugakorwo tha ingi ni ranyita ngagwa ngarogotwo barana no ni ndina ciana ici ginya thaici ni ndi murwaru ona ndirarigwo ginya uria ingika tondu ona nginyite handu ngona ona thino hatire bota uikara tondu ona akora muthigi wakwa ni akuire nie marigerio maria ndaragerera ni maritu muno uria mukuru na miaka igana uria mukuru anyitete riu ena 17 wa 18 niguo anyitete haya ate niguo anyitete kunyita atia 17 ndiga miaka miaka 17 niyo ndi okay haya karia kanini kena miaka ena okay we ni uri andu anyu ni andu aitu ndire tiga riu ni mami nake akoragwo na blood pressure baba itu ni oragirwo ni mikora mamu anyu akoragwo ku mami witu akoragwo Kirima Mbogo squatters okay ni ugereti kwaria na thuria itura kana nyumba 10 kana ni ngeretie acio ni ngeretie kwaria nao nginya wira uyu uraheanagwo kazi mitaani makaga kunyandika ngathie gwa cibu ngaga otherwise ngathie nginya kwa DC ngaga otherwise ngaigatwo kuingatwo tondu ndageria kuonania nginya mathina makwa nginya mbica iria mwana ahuragwo na uria ndwaraga hatire mundu urajigwira nginya dukaine wena kire wena namba ya cibu no ndimioire ako umenjethere unjikirie eta wacha cibu nie ndimui wa Esther ni mugikuyu kana ni mugikuyu okay tondu nginya he dukaine ngombaga ndirakombaga indo kuma riria murimu uyu wanjirie wokire wa corona riu nginya nginyetie 7,000 cia mutumia ucio niyo na dio igaire hana ki okay we ndukambe kumakania uguo tondu nginya ciana tha ingi ni irararira uikaraga ku njikara Kigajoko na 3 ona nyumba haria njikaraga no kuheo hetwo kuikara nie ndio na mwene anginyingata tha ici ingithie naku tondu ni ndatigirwo ni muthuri wakwa okay haya sawa akenda to kwaria na masi thimu yaku nikiyikite ni mai ni raguire ona riu ngomuragia kana no anyonere o kindu mutumia ucio okite kundora anyonere o kindu ndimithondekithio muthi tondu nginya thimu riu ni koragwo ya bata aya thie haria ithondekagirwo uri urathondeka iye ni bia cigana muthie na masi ucio sawa okay kuma hau ni tugukorwo tukeraniria nawe na thimu no nginya thimu ikorwo ikiguikana